98.1 Moroto FM. Mama ni oso. Niki murang ke kape. Mama ni oso ri. Bishop Regio muno. No gutwarika guku gwaku. Na Ngai akirie gukurathima. Uguo turathimithia na tugakuhoya Ngai akirie gukurathima na ukuhe matuko maingi. Ni kwenda muthiri wi haha ambe rugame. Iwe no ria wi haria. Iwe ukaukaia. Kaia. Athuri ene arata akwa. Salama sana. Salama sana. Kitu kila bahati. Mwathani agoco. Ura ibica icio. Ura ibica icio. Cenjia style. Aya, niki karaithi. Na bica no mukunjigiria nigetha ndathi mucii andu mamenye ni joina na andu macomorete nga. Paula ikarugani kao. Ngara takwa kuma kunene tumete kure nao. Anakio tukire nao ni undu wa bica icio. Kitu kingine tubire moko. Garuya Junior, asante sana. Garuya tumete nake kunene. Anikoigua ngiuga mitambo-ini Garuya Junior ni murata wakwa na ni kihi kia Garuya Cynthia. No tinyo mwagiro kuwa uguo no nie ababa wao. Garuya niwe mundu wa mbere kundora kwi president tupenyete security-ine yake uguo na ngathika mugeithira tukaria kiugo nake. Nie ndetigagira security no Garuya ni amenyerete. Na Garuya handu anjira kahora niguo atire puta ndoywe puta. Hakuwa na jokera njira. Koguo itho wa Garuya menya Garuya rimwe angihiukirwo ni anditaga puta. Tukenda kengaga na ngaro no egwitwo wa Karindi wa Ndeithi. No muthi niguo ndamenya ni ari nguo ndaihu. Koguo mwigu ngithege na kuria mukamenyaga hihi okaga ahana atia. Ada mereka kameredo. Itu ti kameredo. Itu rara eregetwo kameredo to ni ndakire okuo. Haria barabara-ini hari na thoko. Na andu ni mahuragwo muno. Na ndu icio cigioka ni cionekaga. No he mundu utonaga cigioka etagwo Miri. Na ndaumaga hau. Mundu wothe akihau tucianjia guka Kamere ndaiguaga ona ki niguo wauga Kamere akaigua akora hindi iyo tondu we ndacionaga. Koguo ndogo Kamere thu mutikorie Kamere thu reumire ku. Kamere wera wonto thiroka niguo ahote kura tondu ciake ni morire. Hau niho Kamere thu reumire. He mundu wetagwo Miri wa guoko iguru. Hena Miri guku. Hena Miri. Wetagwo Miri wa guoko iguru. Ucio Kamere uria mwitaga tata. Koguo ni amuwi. Ino ndize hara no ri tondu munene witu akuhete ndagika imwe reke akaribishe munene ucio ungi witu. Karibu. 98.1 Moroto FM. Hamari twajitagwo Sam Maina ni ndoragwo department ya marketing ndi mutangathi no amemerekia ayothe ni thie tumeragira mushara na Archbishop ni ngatho turacokia umuthi ni nguthomete kanitha ni ndi wa St Gregory the Great Catholic na umuthi ni twirirwo uhoro wa the 10 lepers ati andu aria maronete magu no mwathire gwika atia no mwathire gucokia ngatho na ithuĩ nĩ tuonete nĩ wega
tucoke tucokie ngatho na twire Ngai atugitire. Asante. God bless you. Asante sana. Thank you so much Samaina. Mwathani agocwo njera guoko ogwo akorwo ni uranyona njera guoko ogwo tiga makoro reke tugeithanie cia rĩera-inĩ. Asanteni sana Archbishop na tondu wangenia muno ni kumenya yuthie na mutete ruingi gwita pasi ndihĩtĩtie pasi sana mika sana. Asante sana. Ni nani memereka generali ya Muoroto FM kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 4 twina Njũgũ Njoroge na Nyawĩra njĩtagwo Henry Kissinger kana itha wa Kĩira. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na ndakena nĩ ũndũ wa gũtungata na inyuĩ na thengia wa gũkorwo atĩ nĩ twacererwo na ndaigua pastor agweta kaũndũ na ndakĩrigwo harĩa mũgĩkũyũgaga kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Rĩu pastor no gũcenjia tu kaũndũ warũgama rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũcererwo rũciũ tũtigacererwo nĩguo. Ngai wa muoyo mũrathime mũno makĩria nĩ tũmwendete na nĩ ũndũ wa my brother tondũ na niĩ ndĩ wa Thubukia Ngaroia Junior is my senior brother. Asanteni sana. Ngai wa muoyo mũrathime. Hello, hama nĩ twĩtagwo DJ Pointed na nĩ ngũrehe mũtukanio wa every Sunday kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa kinanda gĩa Kĩgoco. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ngugĩte ndĩmũrehagĩra tabarĩra ya kinanda gĩa Kĩgoco every Sunday thaa 4 nginya thaa 6 na no kũrehagĩra mohoro kuma kaunti ya Mũrang'a. Nĩ mũkwenda gũthomerwo mohoro? Mũkwenda ndĩmũthomere marĩkũ? Ma kanitha wa Soul Winning. Tũmũthomere. Na nĩ ngatho mũno my brother mũrũ witũ Njoroge na Ngaruia nĩ tondũ wa nginya kwĩrutĩra. Mũthenya wa ira tũrateithire na wĩra na deputy president. Koguo nĩ njũĩ nĩ andũ anogu na mahota gũka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma itũra rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya gũkũ nĩ Kiambu. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marĩ. Haya, reke tũthome mohoro. Akristiano hamwe na mũingĩ kuma Kwambĩra kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩtwo bata wa mũndũ kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa enakĩo mbere ya gĩcereirwo kuona Mwathani no acoke na gũkorwo kĩheo kĩu ũtahũthĩrĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Archbishop Ngaroia wa kanitha wa Soul Winning Revival hĩndĩ igongona rĩa ceceni ya Muoroto FM rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũingĩ Akristiano hamwe na atongoria. Ngĩribotera Muoroto FM kuma Kwambĩra Limuru kaunti ya Kiambu nĩ njĩtagwo Robert Gakure. Asanteni sana. 8.1 Muoroto FM. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ hakwa ti kaingĩ ndionekana kũndũ ta gũkũ ũguo. Kanitha yakwa tũmĩtaga Aluta na ngumi nĩ kwe yakoguo mũnanyi mwĩ members. Kwa marĩtwa njĩtagwo Double J tukaga kuma thaa 8 kinyagia thaa 10 na mũndũ witũ Njeri wa Kanyũge nĩakwĩgweta baadaye. Na asanteni sana nĩ ũndũ wa gũtũhost na ndona mũrĩ andũ ega na atumia gũkũ. Atumia nĩ mangenia. Mũndũ ndĩ mũtugeni atumia 5 gũkũ. Koguo atumia mwĩ mbere. Asanteni sana. 8.1 Muoroto FM. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona hau njĩka ũguo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kanyũge tũnyitanagĩra nawe kuma thaa 8 nginya thaa 10. Na kĩndũ kĩangenia na kanitha ũyũ Archbishop nĩ tuona kwĩna iheo nyingĩ mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Double J nĩ tũnyitaga guoko mũini o wothe ũrageria kwĩyũkĩrĩria. Ũguo thĩinĩ wa kanitha ĩno na rũtha rwa mũnene wakwa new artist. Wĩ hau nĩ ũtungĩte rwĩmbo ũrarigwo nũ ũgũkũnyita guoko tuone nĩ tũgũkũnyita guoko to make sure njata yaku nĩ ya mbarara. Asanteni sana na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwena-inĩ wa kĩgongona na ashirika othe a Soul Winners mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩ akenu nĩ gũcererwo nĩ Muoroto. Ona ithuĩ tũrĩ akenu. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui wa Kamande na nĩ tũcemanagia kwa Muoroto FM o mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩyo Monday nginya Friday kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Naguo mũthenya wa Sunday to mũthĩ nyuma mĩtambo-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4. Tabarĩra ĩtagwo ya kĩrĩma-inĩ haha tũkambata kĩrĩma kũmatha ũthiũ wa Ngai tondũ maũndũ mothe mega monekaga kũ? Atĩ maũndũ mothe mega monekaga kũ?
Thengiũ mũno Archbishop nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni na kanitha ũyũ mũrĩ arathime mũno makĩria, na nĩkĩo ithuĩ ta Muoroto FM toka gũcokia ngatho ta andũ arĩa mangũ marĩ 10 na no ũmwe tu waririkanire kuga nĩ wega. Rĩu ithuĩ tuona tũkorwo ũcio ũmwe tũririkane gũcokia ngatho. Ngai amũrathime mũno. 8.1 Muoroto FM. Mwathani agocwo. Mũrega niĩ njĩtagwo Ambisha Zalis mwene Naivasha. Tũkũrehagĩra tabarĩra ya Muoroto Express every Monday to Friday kuma thaa 10 nginya thaa 1 twĩna kanda ĩno. Aya, thank you. Tũkũrehagĩra Ambisha Zalis makofi mega. Thank you so much. Tũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Muoroto Express kuma Monday nginya Friday. Tiguo niĩ na niĩ ngetwo Papasi Mũbenje na nĩgũkuona ya cigũra asante. Mũrakenu Archbishop ũmũkenu niĩ wa mbere ndĩ mũkenu tondũ ndanacera mũciĩ twanoma mũciĩ na Ngaruiya anandehe na tũgĩtuguo mũno na nĩtwakenire mũno na niĩ ndĩ mũkenu tondũ wa ndĩ gũkũ nĩ tondũ akorwo he andũ me wĩra mũritũ nĩ atungatĩri na mũkaheaga atungatĩri gĩtĩo tondũ atungatĩri mũtungatĩri agatuĩka ambe atuo pastor atuo reverend atuo ta ũguo ngana icio akinye Archbishop Stephen he mũtumia warĩ mũtungatĩri agĩthiĩ kũhunjia kĩno nĩ nduonaga ũrĩa merutagĩra wĩra wa Ngai nĩwendaga wĩrutĩre na wĩheane agĩthiĩ kũhunjia akĩhunjia kũu thoko-inĩ akĩhunjia kũu kwĩ mũndũ nginya ũrathikĩrĩria kwĩ mũndũ ũrahota kũhonoka mũthenya ũmwe agĩũka akĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ akĩroka tene hau thoko-inĩ mũndũ ũyũ thoko ĩyo yake no nĩ harĩ gĩtaĩri ũkĩingĩra hau thoko-inĩ mwena waku ũrĩo agĩthiĩ akiumbĩka akĩambia kuga mũtũke mwana kĩmuoya anyita mũtĩ kĩmuoya andũ makĩrigicĩria akĩruta Bible akiuga Ngai kĩmuoya akĩhonoka andũ ana mũrage tungatĩria agĩthiĩ 8.1 Muoroto FM. Amen. Tũhũrĩre Papasi makofi. Na niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge, tũcemanagia mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 tũgacokia ngatho tũrĩ hamwe. Mũthikagĩrĩrie tabarĩra ĩtagwo gĩthima kĩa mwĩhoko. Gĩthima kĩa mwĩhoko. Na nĩ njũĩ kwĩna aini aingĩ mũno, in fact angĩ nĩ mũranyandĩkĩra mwĩ gũkũ na kwĩna macambĩki aingĩ mũno. Tafadhali angĩkorwo wĩ mũini wa kĩgoco twĩna DJ Pointex oya tu guoko makuone. Angĩkorwo wĩ mũini wone DJ Pointex kana DJ Double nĩwe ũyũ. Nĩ hega hau aini nĩguo nyĩmbo cianyu tũthake gũkũ kwa Muoroto FM. Ũndũ wa kerĩ ndĩna timu na nĩkĩo ndarũgama haha na gĩtĩo kĩnene. Tafadhali Muoroto FM band ũkai tu mũtũgeithie mũkĩgeithagia mheshimiwa. Gĩ gaka nĩ kanya kega. Reke twambie na ũyũ nĩwe ũnĩproducagĩra Friday nĩ tũkoragwo no ũtukũ wa ũgoci mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩgoca na Friday nĩ mwathikĩrĩirie Archbishop akĩmũhe kiugo bas nĩ hega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Rafael Njoroge na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na tũkoragwo hamwe na Muoroto FM every Friday harĩa 98.1. Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Okorwo ndũrĩ na makoroti koguo Mwathani akumio. Niĩ ndĩ mwega ndĩ mũhonoku njĩtagwo Sue wa Macharia na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa Muoroto FM nĩ wa moyo mũrathime. 8.1 Muoroto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Thabina na Thabina yarĩka nĩ ngũmwĩra ndongoragia bandi ya Muoroto FM band kũrĩa rungu rwa Njoroge na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na gũkũ ndirĩ mũgeni ndanoka na timu ya Hosana Night tukagoca gũkũ na Ngai wa muoyo amũrathime na mwende. Thank you. 8.1 Muoroto FM. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Tagate ũcio mũigainie mwana agĩjwo nĩ mbũrũ. Muoroto FM band. Asante acio nĩo Muoroto FM band. Jehova Ngai amũrathime.